mamwe ma maria tukuhariirie Inooro Hwainĩ. Chama sio ya Uhuru ina wenyewe. Na hawa wenyewe walinipatia niichunge. Na mpaka wataniambia wako tayari na wamechagua mwingine, nitashikilia mpaka wataniambia sasa patiana mwingine. President wa kana Uhuru Kenyatta kugade kwirorera na kuona kiama kia Jubilee gigicoganirio. Maitho mothe kwerekerio kuri mwandikithia wa ciama cia uteti matuine maora matu wa kiama kia Jubilee. Each of the 8 accused persons herein is granted bond of Kenya shillings 800,000 with one surety, each in similar sum. Ekwiro aria maragiritanio na shukari wa thumu kurekererio na bodi. Na tuina ripoti ya mwanya egi uria atumia mwereire mieke ya mawira miako-ini. Cokeria ngatho cia mwanya hota mutugo ni gwitikira kunyitiriria muthenya uyu wa Jumatatu mohoro-ini ma Inooro Hwainĩ tukumenyithia uria gwatinda gukegariura gitago muriuki wa macoki turi hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemerekia wito na ruthiomi rwotauria na njira ya cieko na nie njitagwo Gathoni wa Njihia na ndina gekeno gikwamukira mitambo-ini tukumenyithia mohoro maya ma Inooro Hwainĩ tukiambiriria mohoro maitu ekwirwo anana aria maragwetanio na ngukumio ya ngunia 20,000 cia shukari wa thumu ni marekereirio na bodi ya shiringi 800 kana 400 mbeca farifari. Itua rihanirwo ni mucirithania munene wa igoti ria Milimani Lucas Onyina uria ugite ati cira ucio gacokereria ringi tariki 6 mweri twerekeire. Jenga wa boino watuhingurira mohoro maitu hwainĩ uyu na riboti ino. Igoti-inĩ rĩa Milimani ni kwa mucirithania munene Lucas Onyina atuite itua ria kurekereria ekwirwo anana aria magwetanitio na njama ya wendia wa shukari wa thumu o mundu akirekererio na bodi ya shiringi 800,000. Each of the 8 accused persons herein is granted bond of Kenya shillings 800,000 with one surety, each in similar sum, with alternative cash bail of Kenya shillings 400,000 with one contact person each. The accused persons are each ordered not to interfere with any of the prosecution witnesses at all. Mucirithania Onyina niathiete na mbere na gutariria kiria gicungiririe igoti riheane mwerekero ucio akiuga cira ucio gatuithanio na wira uria urikitie kunganio na o mwikwirwo ni arabatara gukane kinye igoti-ini riu kuma tariki 6 mweri ukite riria cira ucio gathie na mbere. Motivation for an accused person to abscond. The nature of the charges is another consideration. Presumption of innocence notwithstanding, I have taken into consideration the charges that the accused persons face, though that is still subject to proof by the prosecution. I therefore consider it appropriate to grant the following bail and bond terms. Each of the 8 accused persons herein. Maya mahanikite riri mwikwirwo munene njama-ini iyo Crispus Waithaka erega kunyitwo ni maofitha DCI akiuma Dubai agitwarwo bao-ini na Samuel Njuguna na ritwa ringi Samwest Distributors kuma mwena wa Kawangware umwe wa aria manyititwo njama-ini ino na ndumiriri iria Samwest andikithitie augite agorire ngonia 1,640 na gutwara thito yake ya Kawangware. Nyagia riu gutire kuraubuka kuria makonia 20,000 ma shukari ucio mari na kana ni urikitie kwenderio a Kenya ciuria igoti ririgirirwo kumbura kuringana na uira uria wambikitwo mbere yao. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wabui.
Hogena kwa president wa kana wa bururi wa Kenya Uhuru Kenyatta ni atongorete mucemanio wa ajubi a kiama kia Jubilee kuria kiama giki gitafanĩtie mogaruruku maundu-ini ngũrani ta kuruturura amemba a muoho wa mutongoria wa Iyala Kanini Kega na mubunge mwamure Sabina Chege. Akioneka kurekereria maruru make kuri amung'etheri, Uhuru augite ari ahuruke arikia utungata wake no riu nioete ngia ingi na ndekwirorera kiama kia Jubilee gigicuganirio. Wanjiko wa Kimanini waratariria Muthia mucemanio wa ujumbe wa kiama kia Jubilee uria urarehete njikaikanio gatagati ka miahu iri rire handite gatagati-ini ka utongoria wa kiama giki ni uhanikite. President wa kana Uhuru Kenyatta akiiturura iguru rigi ndugamano iria ikoretwo ikihanda kiama-ini giki. Mucemanio uyu uhanikire kiharo-ini kia Ngong Race Course thutha wa kumwo marua ma gutafaniria mwena wa Bomas. Guku no kwa Uhuru arurumukitwo ni matanya ma andu aria arauga marenda gwithara na kiama kia tangirorera gigicuganirio. Siku ya kuitana mkutano wa National Delegates Conference ingekuwa ile siku ya kwamba mimi ningekuwa nimewaambia wenzangu, sasa mimi nimetimiza ile nimeweza, na sasa ni wakati wa kuchagua viongozi wengine. Wengine wameamua ya kwamba kazi itakuwa ya vitisho na kulazimisha. Siku ya leo nimewaambia tafuteni mwingine, sio Uhuru wa Kenyatta. Gatagati-ini ka magi maria maiguanĩirwo mucemanio-ini uyu ni hamwe na guikia nja mwaho wa atongoria aria matongoragio ni mubunge wa Iyala Kanini Kega na mubunge mwamure Sabina Chege aria mareganite na mucemanio uyu, na mathenya mao makanengerwo amemba angi ta uria wari mubunge wa Kigumo Jamlek Kamau na uria wari governor wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi. For the position of the chairman, Mheshimiwa Saitoti Torome, a former PS, ako pale. Deputy Secretary General Mheshimiwa Yasin Nul kutoka Mombasa. Deputy Organizing Secretary Madam Chuja Pauline Jologe. National Director of Elections Mheshimiwa Jamlek Kamau. Lugha nyumbani. Eno ni ojaba itu. Haha ni hoturi. Na ithwe ni atotoma tuthie turiuke kiama. Haha Uhuru Kenyatta agiukirira aria makoretwo magithoga thayo wake makiria ihithukira-ini ria mugunda wao. Na yale yametokeza tu matusi, kuiba mbuzi, kuchoma mashamba, yote wakifikiria wanatisha. Haya nawaambia waendelee. Lakini chama sio ya Uhuru ina wenyewe. Na hawa wenyewe walinipatia ni ichunge. Na mpaka wataniambia wako tayari na wamechagua mwingine, nitashikilia mpaka wataniambia sasa patiana mwingine. Atongoria angi a ngwatanĩro ya Azimio matongoretio ni Raila Odinga, Martha Karua na Kalonzo Musyoka ni ageni a mwanya aria mateteire murugamo wa kiama giki. Nataka kutoa shukrani sana kwa ndugu yangu Uhuru Muigai Kenyatta kwa kusimama imara na kuhepa vitisho vyote na kusema ya kwamba Jubilee itafanya mkutano siku ya leo. Mutongoria wa kiama kia Usawa Mwangi wa Iria akiuga ni giconoko riria president wa kana arahithukirwo riria atongoria kuma miena ingi magiaga no nyitaniri na gutiana ona thengia wa mionere ngurani ya uteti. Mamutwaragira music etiguo magatwara thenge na makamurugira thubu tondu ni wao twauga ni ahitetie matwiraga aca no ithuĩ rĩu magatwĩra ũrĩa warĩ witũ president ainũka mũciĩ tumutwire mata tumumene na tumunyarire kae ko mwakegire.
Kiheri kia mbunge ya tene ta Ngugi Ndwati wa Gatanga, Ruth Mwaniki wa Kigumo, Joseph Maje wa Kajiado ya Rugongo, uria wari mũmbunge wa Roysambu wa Ihenya Ndirango, Peter Kimari wa Mathioya hamwe na uria wari munini wa gavana wa Nyeri Caroline Karugo ni gatagati ka angi aria mekinyetie. Thutha wa njikaikanio ya kana mucemanio wa ujumbe wa kiama kia Jubilee ni uguthaganio kandu guthaganio muthia president wa kana na uria niwe mutongoria wa kiama giki Uhuru Kenyatta ahinyiriirie ati egukwirorera nginya ria ndagika ya muthia riu wa gwetererwo ni kana mwaho wa Kanini na Sabina ni uguthi igoti-ini riri mareketie kweherio kiama-ini giki. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, njitagwo Wanjiko wa Kimani. Torio ici cia Jubilee thutha wa miahoere ya kiama kia Jubilee kwihandanira mirugamo miruru na kuhitukia matua marang'ethanira riu maitho mothe marongoreirie kuri mwandikithia wa ciama cia uteti Anderito kuona ni mwaho uriku egwitikiria uramate kiama giki. Itua ria Anderito ni riritu na ni ria bata tondu rikunina mutukanio uria uri gatagati-ini ka makiri marumiriria kiama giki kia Jubilee aria maragariurwo o muthenya matekumanya ni matuma mwaho uriku makuranitwo ni watho. Wairo wa Nyambura ni aratararire tweno. Bara yora mati wa kiama kia gatatu hari wingi wa atongoria a guthurwo kia Jubilee riu ni hindi kinyite gaturo-ini kayo thutha wa miahuiri irang'ethanira gukuranira maitho gutari na dalili cia gufucia na ihenya. Lakini ukitaka kuja na njia ya haki pitia mlango wa mbele. Mambo ya dirisha muache nyuma. Mambo ya matusi muache. Behave like leaders and you shall be respected. Behave like thugs and you will be treated like thugs. Ndeto icio ciothe maria kuria ni uhira wa tuhu ku nita kuhura mai na ndiri tondu ona marikia kuriplace andu acio mariplace na mauga ati ni macenjia ri magucoka matware maundu macio ku ucio urari muico wao tondu rimwe mubiro ngiugucia ni ukinyaga muico ucio niguo urari muico wao. Mwaho wa President Uhuru Kenyatta utuite matua ma kuhamurithia amemba mwena wa Kanini kega naguo wa Kanini ukaruturura kiama-ini athiriti ya president wa kana na iguru rioguo makambiriria mutaratara wa gucirithia president na gatagati-ini ga thitango iria temaneirio ni kuhariria kigomano gioteti na ritwa ria kiama kia Jubilee. Tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Tuna urafiki ambao imekuwekwa kwa muda mrefu. Ya pili, hatua na kauli yote iliyofanywa na Uhuru Kenyatta leo ni kama kutumia maji moto kujaribu kuchoma nyumba. Hakuna wakati nyumba itateketea. All members of Jubilee Party that have openly promoted the policies and ideologies of other political parties outside of Azimio Coalition Party contrary to the resolutions of 26 February 2022 be deemed to have ceased to be members of Jubilee Party. Matua ma miahu ino yeri makinyitio mbere ya mwandikithia wa ciama cia uteti Anderito uria wina wigiririki wa gutariria makiri ma arumiriria kiama giki ni mwena uriku utambulikanite ni watho. O mwaho ukinyitirira ati niguo wina kihoto gia kuramata kiama kia Jubilee uracoka thutha itu-ini ria igoti ria ciama cia uteti. Cira uyu wahandirwo kurumirira utarani wa mwandikithia wa ciama cia uteti amukira matua ma gucenjia utongoria wa kiama kuma kuri mwaho wa Kanini kega riria wacemanirie mwena wa Naikuru indi matetagio ni Jeremiah Kioni. Cira uyu wacokirio kuri kiama gikirwo kihuthira njira cia thiini kunina githagathago giki no mbere ya utongoria wikare uria wari na hau kabere na haha niho ndugamano ciambiriirie. Kuringana na mwaho wa President Uhuru Kenyatta uria maundu mari kuringana na itua ria igoti gutahuragwo kuga utongoria wa Jubilee mbere ya mucemanio wa Naikuru noguo ni kuga ati Kioni na Arunake nio magiriire kumba kamiti ya gucirithia aregani. No kuringana na mwaho wa Kanini kega uria maundu mari ni thutha wa matua ma Naikuru noguo ni kuga ati nio mari na kihoto gia kuhingurira Kioni na ng'ethaniria ngithitango.
Asanteni. Itua rĩa mwandĩkithia wa ciama cia ũteti nĩ rĩa bata gwakinya nĩ kũgayania mbeca cia ciama cia ũteti. Kĩrĩ kĩama kĩa gatatũ harĩ ũingĩ wa atongoria, kĩama kĩa Jubilee kĩagĩrĩire kwamũkĩra makĩria ma ciringi mirioni 130 kũramata mĩhang'o yakĩo, na wagagu-inĩ ũyũ kwĩna kĩriga kĩa Norway na rũtha rwa watho rwa gũciamũkĩra. We will not allow aggression against registered political parties. And Jubilee is a main political party. So we will not allow that. That is, to me, an absolute minimum. If they touch Jubilee kwa kwenda kwa mahakama na nini, we all know these other guys. We wish them well. The least they can do, form their own party, disappear huko, tuende tukakutane na wananchi. Lakini tunataka tuwasaidie nyinyi ambao mnataka kutetea haki, sera na msimamo wa Jubilee, mchukue the front line. Musibaki nyuma. Let us help you take it forward. Tawĩũria atĩrĩrĩ, kĩama gĩkoragwo nĩ andũ arĩa mathuurĩtwo itĩ-inĩ. Kĩama gitũ kĩa Jubilee kĩrĩ na ambunge 34. Ũmũthĩ rĩ, Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, president wa kana rĩ, auma na ambunge 4 peke yake. Onake nĩ abataire kwĩta kamũcemanio yũria atĩrĩrĩ, kaĩ ndĩragĩtongoria angĩkorwo andũ arĩa athure rĩ matinoka. Bara ya ngoro na muoyo wa kĩama kĩa Jubilee ĩgĩthiĩ na mbere na kũhũrithania mĩtwe President Uhuru Kenyatta na amwe a ateti arĩa atitikĩte na mũgongo wao thabarĩ-inĩ ciao cia ũteti, maitho mothe rĩu marongoreirio kũrĩ mwandĩkithia wa ciama cia ũteti kuona nĩ matua ma mwahũrĩko wa kĩama kĩa Jubilee ekũiyũkia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Icio nĩ nditimũrano cia kĩama kĩa Jubilee, na no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere na kwĩiga. Ũthiĩte na mbere na kwĩrorera mohoro ma Inooro Hwainĩ. No kwa hĩndĩ rĩrĩ tũkamba tũikĩrie thutha ndũmĩrĩri ici cigana ona cia wonjoria tũcokererie. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Reke gwete. Ene kemurega tondu ndacemania na nyona ugukianda riu ninge twacemania haha ona ngirithi ya marundi gugithira ihe andu tungigura broti na tuheo title na ihenya. Yes, ukainga muonie gwa Top Care. Karibuni guku Top Care, mundu wothe ugurite broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 ni ahetwo title na cio ici ni title cia phase 41 iria turendirie na mathogorari tutinangitie tutigirire we niwe gwatira broti. Riu ni turagwitira mugunda witu mweru Juja phase 43 iria turendia 695 na kuo Joska phase 11 tugakwenderia 480,000. Tushara Royal Town Grid Towers na utohorera thimo namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uhiri.
goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituye ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegukũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Migunda ndithiraga nigoro igiaga riu turakurehera Excellence Park goko nĩ Thika Road na nĩ haha Juja broti cihutĩtie Thika Super Highway na broti ici hena cia kuota na cia wanithofanĩka no nyitanĩre na ithuĩ mweri 3 wa June rĩrĩa twĩna site visit nene gũkũ broti ici nĩ ateithĩrĩrio kũrĩha nĩ KCB Bank cirendio milioni 2 na ngiri 500 no urute deposit icio ingĩ tũrĩkanĩre tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82. tugakwamũkĩra o rĩngĩ mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Ikinya rĩa thirikari rĩa gũtambũra atumia arĩa marĩ mawĩra-inĩ ma moko na kũmahe mĩeke tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ nĩ ũndũ wonanĩtie ũcenjie kwa mũtugo wa gũtuĩka nĩ kũrĩ mawĩra ma arũme na mangĩ ma atumia. Gikundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa Build Her nĩ kĩmwe gĩa kĩrĩa kĩnyitĩte itemi rĩa bata harĩ gũkũria atumia mawĩra-inĩ ma mĩako kuma kũmathomithia nginya kũmateithĩrĩria gwetha mawĩra ta ma kũhaka rangi gwĩkĩra tairo o ũndũ ũmwe na mawĩra ma mbaũ. Mwandĩki wa mohoro wa Ngũi wa Mwangi nĩ acemanĩtie na amwe a atumia aya mabundi na gũtũharĩria riboti ĩno. Mwako-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ Kamaki Sroiro nĩkuo tũcemanĩtie na Beatrice Wanjiru mũtumia wa mĩaka 32 na nyina wa ciana 2 arĩ wĩra-inĩ wake wa kũhaka rangi. Beatrice na mũrunawe no amwe gatagatĩ ka gĩkundi kĩa atumia matanyiheire 400 arĩa mateithĩkĩte na gĩthomo gĩa kothi cia moko rungu rwa gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa Build Her. Mbere ĩyo ndiakoretwo ngĩruta wĩra ndaikaraga nyũmba nĩguo ndaribairwo nĩ Alfred harĩ cukuru wĩtagwo Build Her. Tufundithagia carpentry and joinery, tufundithagia painting and decorating na tiling. Tukiambĩrĩria Build Her, our target yarĩ atumia from vulnerable backgrounds. No tũgĩthiĩ na mbere atumia angĩ makĩonia interest. Mwako-inĩ ũngĩ nyũmba-inĩ ya biacara ya Two Rivers itũũra-inĩ rĩa Rwaka nakuo tũkorete Caroline Muteu mũirĩtu wa mĩaka 31 arĩ wĩra-inĩ wake wa mbaũ. Na reason nilidecide kuingia kwa mbao kwa sababu ni kazi yenye napenda. Mbere ĩyo Caroline athomeire wĩra wa mĩbango na ũkũria wa mataũni no agĩte wĩra kĩhuhũkanio-inĩ kĩa mũrimũ wa COVID-19 na ũguo agĩtua itua rĩa kũgĩa na kothi ya moko. Unaweza amua kutoka kwa contractor, wewe ndio unatafuta kazi unapea watu. Inalipa. Kusema kweli hata kushinda hizi white collar jobs most of them. Uruguri-inĩ wa tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ itũũra-inĩ rĩa Ziwani gĩcigo-inĩ gĩa Starehe, President William Ruto nĩ atambũrire atumia arĩa marĩ mĩako-inĩ na akĩanĩrĩra atumia aya nĩ mekũheo mĩeke mwako-inĩ ũyũ. Hii ni mradi ya kwanza ambaye tutashirikiana na kina mama mafundi. Nĩ gũkorwo mawĩra ma mĩako makoretwo makĩoyo tarĩ mawĩra ma arũme rũtikoretwo rũrĩ rũgendo rũhũthũ atumia gwĩtĩkĩrĩka mawĩra-inĩ maya. Mathiĩ site rĩ andũ marona hiki handũ ha kuona mũndũ wa wĩra. Iyo nĩ challenge nene biũ. Ũrĩa wakoreta contractor ena maũndũ hidden arenda nĩguo akũhe wĩra. For example, kuna sexual harassment. Kuna kwanga tu na hiyo disrespect ama wa believe in your skills wa amini ati unaweza hiyo kazi. Atumia aya to mawĩra mathomaga tu no nĩ maheagwo gĩthomo kĩa mwanya maũndũ-inĩ mangĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ aharĩrĩku ũrĩa kwagĩrĩire kũrika mawĩra-inĩ. Twĩna mathomo ta ma physical fitness nĩ ũndũ wĩra wa site ti wĩra mũhũthũ wendaga gũkua indo. Nĩ mekaga yoga nĩ ũndũ wa meditation na kũrelax mwĩrĩ.
Murugamo wa atumia aya othe mari miako-ini tucemanitie nao ni umwe tu, ati wira uria mundu murume angiruta mutumia no arute ona wega makiria, na uguo marori andu tu macenjie muonere wa maundu, matige kumarora ta atumia, mamahe mieke ya mawira. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni iria tongoretie hari uthondeki wa mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati ma mithemba mingi ma gikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated earth profile na mangi maingi, na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Niguo gwetia order yaku tucerere showroom-ini itu mwena wa Roiro tauni, kana utuhurire thimu 0111050700 na uhokenerere utungata wa kurehero mabati maku hari uri kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mwiroreri wakwa ni Joine Karugendo, mundu gutuika ni agira broti igitanio nake ona kana mugunda, na nikio riu turagwita mweri 27 uyu wa Mei haria Roiro Sports Club, muthenya uria twakorwo tukimuhe title we wanagura broti na ithui, tondu ni tuwi muico wa horo ni mwega kuri kianjiriria. Muthenya ucio ni twakorwo tukiana 10% discount kuri project ciito ciothe, na no giturire thimu ni 0701828282 tondu migunda ndithiraga nigoro igiaga. When you've gotta go, go for Neptune, the softer two-ply tissue paper, available in plain white and colored. Ehi niwe iguite ciigie Kenya Airlift Program, mubango uria uteithagiriria arutwo a guku Kenya gwika kothi itiganite cia masters kuria USA. Niguo witikirike no muhaka ukorwo na second class division hari undergraduate major o yothe. Kwiyandikithia cerera rurenda rwitu www.kenyaairliftprogram.com kana uhure thimu 0721263977. Kenya Airlift Program, empowering Kenyan students. Nyongera kama sara 36 liters wa ulidhani na shilingi 50 iso na girima na magana manana mweli ubona shilingi 54 dugataga nyongera kama sara. Uguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Maya murataguo, we ni umui. Ndiroria icenja magitana umirari we riu ari murata waku ti mahiti gutuika murata waku na andu matikariganirwo Jerry hindi ria yothe tureka maundu maya umenye internet ndiriganagirwo maundu ni meguthuka mubango ni uguthuka ndiramenya kurathio niki ni ndireciria hena mundu mo wao wina munyaka. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours.
bundle exclusively available on Airtel Money. Twacokereria tugutware kuri iharo-ini guku nikuo tukumenyithie uria maundu maikaire. Timu ya mufira ya Hot Bullet kuma itora-ini ria Mahiga-ini Kirinyaga niyo iyukitie uhotani ya ligi ya gathigiriri thutha wa kuhura timu ya Sawa FC kuma Kiriko na bao 3 gwa kibugu. Gukinyiria half time timu ici iraumite bao 2 kwa kibugu, no timu ya Sawa FC irahota kuhura bao ya penalty. Timu ya Hot Bullet irahotire kuinukia ngiri 20 uniform na nginya mifira ikirumirwo ni timu ya Kiriko iria nayo inukitie ngiri 18 uniform na nginya mifira, nayo timu ya gatatu iria ni Kamushege United na irainukia ngiri 15 na uniform na nginya mifira. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kuhitukira munini wa governor David Githanda yugite ni guthii na mbere na tabarira ta ici. Tutinarekia maria mothe tugukuhariirie mangi na njira ndaya ni wona ciehanda thaa 3 na hamwe na maria tukuhariirie ni tabarira ya itugirie gukorwo igigukinyira ihinda riu ria thaa 3. Nie njitagwo Gathoni wa Njihia Wangari wa Macharia twina akiare mumemereke witu na thiomi rwo tauri na njira ciiko nditagwo muriki wa Mucoki tucemane ciehanda thaa 3.